Timu ya Nyarari ya mũthako wa gonya ya athaki 15 oro ũmwe na nĩo Kenya Lionesses ũmũthĩ nĩ yandĩkithia ũhotani wayo wa mbere ngarangano-inĩ cia gwetha tigiti wa gũthaka hĩmbĩtano-inĩ cia World Cup mwaka ũkĩte thutha wa kũhota timu ya Madagascar na pointi 35-5. Ngucanio ici iria irathakĩrwo bũrũri-inĩ wa South Africa igucĩrĩirie timu inya iria nĩ Kenya, Uganda, South Africa na Madagascar na kũrĩa mũhotani ekwĩgwatĩra tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe wa gũthaka ngarangano-inĩ cia World Cup mwaka ũkĩte. Ningĩ timu ĩrĩa ĩkũrĩkia ĩrĩ ya kerĩ ĩkang'ethanĩra na timu ĩrĩa ĩkarĩkia ĩrĩ ya kerĩ gĩtarũ-inĩ gĩa South America na thutha ũcio gũkorwo ĩgĩthaka ngucanio-inĩ cia repechage kũrũĩra tigiti wa kũingĩra ngucanio-inĩ cia World Cup. Lionesses marũgamĩire namba 28 thĩinĩ wa mũrũgamo wa thĩ gũkũ timu ya South Africa ĩkĩonekana gũkorwo ĩrĩ ũng'ethanĩri wao mũnene kuona atĩ marũgamĩire namba 11 thĩinĩ wa thĩ gũkũ nao Uganda na Madagascar marĩ thutha mũrũgamo-inĩ ũyũ. Ici nĩcio ngucanio cia mbere cia ikereka rĩa gwetha tigiti wa World Cup iria cianaharĩrĩrio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika.